Kanyamu na yaku yambata gukahora. Gukahora. Haya, yes. Haya, karibuni sana. Sisi tumekuja na tumekuja mapema. Wabwedna kwa watia. Ito kama na makele mwena Regina David na Brambore Ireri. These are the true ambassadors of Farodhi TV. Na ndiye ya gumuhe mwaka uyu gutanathira ma ambassador. Kwina andu metagwa no Regina ko gwituro tugagwo tondu ni gurika heri twa gutugite twi Miami. Ni ndu ukorwo wi fan uria mwihokeku muno no tagaga. Riu rona ngogewe ngitio mwaka uyu gukora tari oe. I think you are the most consistent. Yeah? Dionete you're very consistent tawe. Yeah? Hotane keheo kingi ogwo tari itherũ. Ruthi Nyambura karibuni sana wikuria Bahrain, Priscilla Marie asanteni sana. Karibuni sana na uria utaramuona guku mwikirie link mwire okende tukire. Uria utarona guku mwikirie link umwire ahiuhe nitukire. Ni itirakiona wa moyo ndirona Penina. Siwaoni mko wapi? Karibuni sana. Uri utarona etwo oka tuigua horo. Yes. Adale makona broadcast mwikirie ka link mwire tweria. Undu ucio korore mwega. Sparkling jewel. Aya. All right. So ikiria mundu tagi mundu ucio tarona guku mukirie ka link mwire karibu sana nigetha giuke tumubange ahota gwikora kigwira Thiguku muthenya wa umuthi gwikora mundu tarona guku mwire hike maundu mahota kwagira. Yes, karibu sana Mr. Mine. Thank you so much. Tutago mena Maryland na thegi no ukinyita ugeni. Egwa. Onako tukiria ageni tuli nawe tuli ithueri. Yes. Tondu no waria mbere ndagitika kunyitwo ugeni niwe. Na inyuĩ roreria Farodhi TV karibuni sana. Yes. Tumwendete. Kuma ririgana ria muthenya wa Wednesday. Kuma ririgana ria muthenya wa Wednesday. Kayaga tukinya kinya muthenya wa umuthi. Egwa. Yes. Ni ndi thayo Ngai ni amenyereire akangitira akahe gikeno otiga kahoma karandanga kidogo kamumero gagathi ugwa geka uria ri ni ndi thayo piu ndikoretwo na uru na hanini. Yeah. Kodo nyu dawa ya homa. Ni ngeragitie mundu anjite agentaga corona fulani. Dawa ya homa iko weriku. Ni homa ni flu. Inyuagirwo matimu na ndu na concussion. Ndiri ati maundu maingi ati bataraga. Aca. Ni no guhe dawa ya homa for free. Kuhuruka wega. Iko dawa ya homa. Kenya ri. Dawa ndingiruta wira. Nona Kenya. Nona hariwe. Hariwe no yakuruta wira. Kenya dawa yo ri. No yage kundeithia. Wewe unataka kindu ranyu uthiete.
Kenya ndawe no yage kundeithia muno tondu riu ni haria nginyite ngwiciria kuhuruka tipati ya muturire wakwa. Na ngwiciria mundu arerwo rest in peace ri no wega mundu akarestaga ihinda riake rikinywa mukuru piu. Haria ukinyaga taru cucu ria ndahoja wa miaka 110 ri ndamwira ati Ngai ni kumuongerera miaka ingi 50 aganjira aca ndikwenda. Nie ni anjoe ni ndihariria ona hari ungi twathiete wa miaka itapai au atiriri mathiko mau mang'ania uyu mwana muthenya ungi ucio ndio mwana muthenya ungi reu magana 60 agaki ni ha Ngai buno akahe miaka igakinyona ko ni kindu igana igana rimwe no ni igana between igana ria twendi hau uguo ngoro ndona ucio roko rwa kana ni ndikienda igana ingiha no niki ndiaga ni ukora cokete no itakinyetie 50 kurigana na ndirona maundu ri na niguo wikire kio aza no haria tungikara uguo hari tarureke ngui no ngirora maundu ma mathiambe kura mwena wa Israel na Gaza no thome Biblia no kaya mukatho wothe wigiire ungiria gothe ikoguo kabana huri ni ndirenda gutinda ngika uria mwe ndamenya before nginyite 50 okire ukoguo ri ati hata thire ngihe pressure ati humuke tha ici na ndamenya turorete guthie tukahumuke kwaja nginya tukarihu hago jatirire ngika maundu maingi aca Regina David ni nyuraigua mwena kuinesa ni muraigua oro cio ati riri arorete guka twike atia tuthie tukahuruke na tukarihwo kaya mukana wina ko rigura mugunda uri mwe igura mugunda tondu riri na wethe handu ungiikara uhuruke umweterere ni he mundu ngugire atiriri na ngimana mundu gago uguo ati matune twakora nyumba cia dhahabu no rugo guko thino ngijo aba befundithio guikaraga wega nigetha wona ya dhahabu ndikana kubaki no kana mai riu ngika mathabu ati wakora nyumba ya dhahabu uge ndukurutaniria tondu iria wakirwo kuria ni njega ukira guku ri no ikumakia riu auga atiriri geri guikara nyumba njega biu guku thi riu wathii kura iguru ri okay ona akora nyu wakore ngiri ni muta mundu umite muthaiga gathi Kareni ni haro kuru ogruto twaro Kareni uiguo na ndura iganira au no tugaga atiriri ikara wega guku thi no gaikara wega iguru ndukae kuga ati guku thi to nginya wikare wega ucoke na kuria ri na tundu gutire hui matha kana ndagika ino no turekira ivu no tuthi no turekira ivu no tumagare tuthio Kareni one kandu haririe ni njikaraga ndiiguite na ndiharirie tondu ni njui ihinda riake ni menyaga ni ngamenya agiuka mundu ikarage wega nigetha ukamenya ni gukirwo turi kuri makamenya ni gukirwo na gwathio kavugo tuikara tutakumenya uko turamenya thingire guku muoni tugira tuhuruke tugikena mwetheire muthenya ucio riu thina no ayo kuruta wira na kio weterere uthini ukure ige ate mimi kwanza kitu hainitishangi tena ni kitambi mwili mpya nitapewa soon haya oh yeah kunyamya ona nda yake ri no yakahinda no kwa ihinda ni kinya handu athia heo the flat no kwa ihinda tu heo flat ithuothe kumuda kana kubitire by the way no kwa ihinda andu flat tame mutigatwetire no kwa ihinda na ici hanane ai tigana horo andu flat tame na kaundu kangikoretie kuri Facebook aria maroraga biga ndori rume aria maroraga biga nigetha mahikie mutumia ri aria matari biga murenda mahikio nu riu ndu ngakora biga we na we thikiriria ona andu a biga no kwa ihinda
aguranĩrio no wega no ndũngĩa tukahana na ithuothe ndũngĩakorwo bigo kĩhikania thikĩrĩria tukahana na ithuothe kũrĩa figures Jehova nĩtũkĩgathiĩ kwa baruthi mũndũ ekĩrwo video yake rĩ rĩu thĩna nĩ ũmwe ũkore andũ arĩa waragĩria rĩ kũrĩ amwe tarona no reke ndĩmwĩre andũ angĩ gũtirĩ ũndũ ũgakorwo na ruo na kĩrĩro kĩnene mau kũrete ma nĩ hĩndĩ ĩyo thamaki wa tena no ndũrĩ ho definitely nĩ ũkamenya atĩ ndũrĩ among the 12 tribes of Israel 12 times 12 arĩa ngiri igana rĩa 44 arĩa marakĩheo time koguo we nĩ ũkamenya definitely we na kwa ngoma na gũtirĩ kwa piru na gũtirĩ ihinda rĩa kuga ngakĩ mwaka ũmũranĩtwo naku na kwa Ngai mwaka ũmũranĩtwo na kwa Ngai rĩu ũgĩcoka ũthiĩ wagĩa ũrĩa rĩ wagĩa andũ amwe arĩa ũĩ kũu rĩ rĩu ta imagine kwĩna citathiĩte ngakwaga na nĩguo teithagia thĩinĩ ai no kwĩra Ngai we mwana ũyũ witũ nĩguo mũthingu Teo theka twĩ mĩtambo-inĩ ũtigo theka twĩ mĩtambo-inĩ ngwĩra ndietirie ndoiga ona niĩ ndiugĩte no kũũria ndoria ũrauga ũũ ũkirarĩba ũraria ũhoro wa ũũ Agatirĩ ndaritĩire kwa Ngai tigai kũngenia yani kwĩna cita ndĩrakũrutĩra wĩira kumbe ũkĩnjarĩria nĩguo nyonaga mũndũ mũthingu ona nĩ mũthingu we tiga don't misquote me tondũ ndigũnyitĩte ũrauga ũũ nĩkũnyitĩte kũnyitĩte ũraria ũhoro wa ũguo mũyũ gari njira ndĩ Kabakui no hey anyway mũndũ ikena Ngai wake but we could take someone to heaven if they haven't accepted Jesus atĩrĩrĩ by the way how by the uthingu no righteousness na holiness na umenye uthingu nĩ ũtugani na ũheani na kĩ na kũhotha indo ciaku icio nĩguo uthingu ona mũthingu rĩu koguo hau kwĩna stani njũ nĩ mũthingu rĩu hotheru rĩ na hakũhonoka rĩ nĩho itangĩmũrutĩra wĩira hau ndingĩmũrutĩra wĩira tondũ hothingu menye ũthingu nĩ ngoro yahe taguo nawe nĩ njũĩ mũthingu mũndũ agakorwo ndũĩ mũthingu we ngoro njũĩ mũthingu biũ harĩa itangĩkũrutĩra wĩira nĩ hakũhonoka na hotheru hau ndũngĩrutĩra wĩira atĩ tũrabatara kũhoerwo tinie uri ibaruthi sio mimi rĩu rĩ nĩ karingitĩra thingĩ maikagĩria ũguo yes tũkuĩga atĩrĩrĩ kũngĩtua gũcokwo kana mũndũ no athiĩ na mũndũ angĩtuĩka atĩ biũ nĩ atigwo rĩ no reke tauma ta ũrendia mĩgũnda kũngĩtuĩka nĩ watigwo rĩ na menye wĩkorwo na bahati mũno tondũ ingĩtigwo taitũ ciothe nginya rĩrĩa wendetie mũndũ ũtarorete taitũ ingĩtigwo nayo andũ arĩa wendagia mĩgũnda maithe mũhonoke mũno tondũ ihinda rĩtanyihanyihio tondũ rĩrĩ ta imagine mũgatigwo taitũ ciothe arabu rĩ ta imagine ũtigĩtwo ũkauga atĩrĩ nathiĩ gũikara runda ndigũcoka gũikara gũkũ Kayole ndathiĩ runda kengegwatire kwa mũndũ ũngĩ kũrĩa Kareni ĩno ibaruthi thĩ yothe ĩngĩthira andũ othe ũtigwo wĩ wiki
Nũyo nawe kaba ũngĩgwo nawe wehere. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo kwanja gĩkuũ gĩtigakorwo kĩrĩa kĩho. Gĩkuũ gĩa kuona ko. Kwanja hĩndĩ ya Great Tribulations. Hĩndĩ ya namba ĩno mũrona ĩgĩtwo 666. Hĩndĩ ĩyo gwakoragwo kũritũ mũno. Ũkagĩgwetha gĩkuũ gĩkora. Haya. Gĩtaito cia Queen Esther ciothe. Ciothe. Na nĩkĩo njĩraga andũ. Ũkamake sure no atũma mbeca ta ũtũmĩra title deed yaku. Ũikaraga nayo. Tũngĩthiĩ kũrĩa matu-inĩ ũrorwo waĩ na taito cigana. Mũka occupy kũringana na ũragũrĩte gũkũ thĩ. Kana he Ministry of Rats. Guys, anyway, good. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mahinda-inĩ mothe rĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. Rĩu karibuni sana twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Atlanta Highway Gardens. Na ngwĩciria nĩ marona haha thutha nĩkĩ kĩhandĩtwo. Ici nĩ ta mbembe na mboco. Ici handĩtwo kũu. Tendera overthink. Na nĩ mambethani ndũngĩhota gũtarĩria ũhoro wa ũthingu wa mũndũ ona even a percentage ndũngĩhota kũheana nginya percentage ya ũthingu wa mũndũ. Nĩkĩo ndamenya ndirikari mũno ũhoro wa ũthingu. Ndikũjaji mũndũ no mũhoro wa ũthingu. No ũthingu akĩrĩ ũheani. Ni kĩndũ kĩrĩa baitha ũtangĩhota Bethani kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhota ku define mũno nĩ holiness, ũtheru. Ũthingu no wĩcirĩrie tondũ nĩwona ũthingu nĩ ngoro ĩyo ya ũheani na wĩrutĩri. No ũtheru ndũngĩhota gwĩcirĩria. Rĩu rĩ haha he kĩndũ kĩhande ararũthĩrĩria wega ndazumu rĩ ndĩrona ta hena mboco nĩ mbembe mboco na mbembe na harĩa thutha hena mũciĩ mũthaka mũnene ũrakwo ũyũ hana rĩrĩ ĩno nĩyo mĩciĩ ta ĩrĩa Queen Esther anjĩraga akaga ũhana holiday home kana retire. Ĩno ĩna kĩndũ ici no ga bedroom mũgwanja. No mũciĩ wa retire. Allowed 7 bedroom house. Na by the way Queen Esther rĩ he mwako arandũmĩire hana ũguo ira. Nona mahiga maya makĩte igũrũ. Tiga nyone. Tone ajo ikane nyendagia rĩrĩ. The type of kama kile mwanatire to terazo dikane. Kaga gũtũmĩire nyũmba yako kana nĩ. By the way nĩ mũciĩ to koguo mũciĩ ũyũ rĩ mũcirĩkire no haritaya. Na mũciĩ mũthaka we. Mũciĩ mũthaka. Na mũciĩ mũnene ici nĩ mũndũ ũyũ rĩ. Ici nĩ bedroom cia kinywa mũgwanja. Mũndũ ti mũhũtu. Gwaka mũciĩ to ũyũ kĩhinda ta gĩkĩ rĩ. Ũtũgĩa ũtirĩ mbia. Ũgĩa ũtirĩ mbeca rĩ. Ti therũ. Ona mũndũ wĩ serious na gwaka. Na rĩu nĩ jirani wa Atlanta rĩu. Nĩ jirani wa Atlanta. Na ndĩreciria ona nowe ũngĩkorwo arĩmĩte haha. Nowe? No arĩmĩte haha. Mũndũ ũtarĩ gũcetwo na kũhurũka biũ. Rĩu kuoneka nyũmba kũu nĩgetha wone rĩrĩ ndũkuona. Igarĩtire o rĩrĩa. Nguonie. Ndũkuona. Ndĩrĩ o rĩrĩa. Okay. Yes. Ndĩrĩkuona mũndũ ũcio nake nĩ abangĩte. Actually ndĩrenda kũmĩaka yothe na mahiga macio ma mũthemba ũcio. No ndĩracoka ndĩracenjia maithĩ later on. Ndikanagenio. Ndikanagenio. Igwaria rĩu rĩ rĩu nĩ jirani witũ haha nĩkĩo mũndũ tũiga tũmũkuhĩrĩrie nĩgetha andũ mone nĩ mona kĩndũ ta kĩu twĩ harĩa tũiga tũmũkuhĩrĩrie nĩgetha mone atĩrĩrĩ wa mbere gũkũ no ũhande kĩrĩa ũrenda kũhanda nĩ gĩkũmera na number 2 no wake mũciĩ oro wothe na mũgũnda witũ nĩ ũrangenetwo nĩ wĩna kĩoro ũngĩona kũndũ kwĩna kĩoro kwĩnene na njĩra mũndũ ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya mũgũnda kana waku ndũthi wake kĩoro. No gĩcimba fiti igĩrĩ. Mwene korwo okĩte na banga. That is it. Endi. Bathera ke ngoro na ko he broti wendirio nĩ mũndũ. Na ndũkorwo wĩ sure kana nĩ yaku. Ũngĩenda kũmenya mwene rĩ. Thiĩ ũirige. Kana wambie kwenja kĩoro. Kana mũthingi wa nyũmba. Especially ici cia kwenderio nĩ ani individual tiga kambuni. Ona kĩu kĩa mũndũ ũkĩenderio nĩ mũndũ individual plot. Mũria atĩrĩrĩ no njake kĩoro. Bas. Ũngĩigua kwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkambe gwaka kĩoro tũtarĩkanĩtie. Jinki twice. No jirige. Ehera kama tũrekanie. Jinki twice. No gatoka muhe ato tips tu.
wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwagwa na mũndũ kĩndũ rĩ tarĩu ithuĩ party ĩmwe ya project ici tũbarothi rĩ ndiũ kana wonaga twamba gũciriga ciothe na twacoka tweterera mũgũnda ũcio ũikare ũguo na tũgekĩra signboard ya Maryland na namba ya thimũ nĩgetha hangĩkorwo thĩinĩ wa itũra rĩu he mũndũ wĩna kĩndũ kana kaũndũ agenete mũgũnda ũcio rĩ akeyumĩria mũgũnda ũrĩa twĩrigire rĩ reke ngwĩre rũgano rĩ nĩwona njirani ũyũ ũraka haha ũguo ithe ndakĩũĩ mwene kĩrĩa ekire rĩ ambia kũhũrĩra mwene akĩmũria kaĩ ũrendire mũgũnda nĩkĩ kwĩna andũ marairiga makĩhakaga ingĩ rangi wa blue na orange akĩrwo magũrire tene nĩ marairiga ndamerĩire tene ndũngĩakĩnjĩrĩte nĩkĩ agũrĩte mũgũnda ũcio njararambe bethe nĩ weka wega nĩ kuuga ũguo he ndĩrendaga gũthogũthania kanyamũ ũrĩa wanyendeirie rĩ njirani ndoĩ nĩ ndendeirio ndathiĩ rĩ nĩ ũra imagine ngĩhũrĩrwo thimũ twae nawe Marindi ngĩhũrĩrwo thimũ ona ti engineer wahũrĩire ndahũrĩirwo nĩ ngema ngĩhũrĩrwo nĩ engineer ngĩhũrĩrwo atĩrĩrĩ he mũndũ wangora haha ĩ ena ũru mũingĩ biũ na ona ti mũrũkũ nĩ mũithĩramu ngĩmaka njikaikarĩte rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ ũrĩa wanyendeirie akĩnjĩra rĩu rĩ njirani ndiamwĩrĩte nĩ ndakwendeirie ĩ rĩu ndagĩthire kũrehera engineer thĩna tondũ njirani nĩwe ndatigĩte andoragĩre rĩu ndiamwĩria nĩ ndendia no bara nĩ yagĩthira nĩ ndamwĩra nĩ ndakwendeirie koguo rĩ nĩ wega manyite atĩrĩrĩ rĩmwe ũgĩkorwo ndũrĩ sure na kanyamu gaku na tũkũhe mũndũ tũkinya njĩra kwĩndia heaga rũgano akanjĩra gwĩ kũndũ agũte mburu ũcio arĩa kana ciake kana ciao tondũ cikarĩte mũno thiĩ ũirige na wairiga rĩ wĩkĩre kĩbaũ kĩa rĩrĩ this land is not for sale wĩkĩre atĩrĩrĩ wĩkĩre namba ya thimũ nona wĩkĩre this land is not for sale wĩkĩre namba ya thimũ nĩũkahũrwo thimũ arĩa marenda kũgũra na handũ twekĩte ũguo uri mũrata wakwa handũ ndagũraga rĩu nĩgatũmĩra kana nĩ hene rĩ ndambire kũiriga ngĩcoka ngĩre mũrata ũcio nĩ ndigwĩkĩra namba yakwa wethi wandĩke this land is not for sale ũcoke wĩkĩre namba yaku rĩu ũngĩkahũrwo nĩ tũkamenya rĩu ũkoraga tarĩu gũkũ tũrĩrĩ barothi rĩ hĩndĩ gwatũraga na ng'ombe na mbũri ciarĩaga gũkũ ũguo rĩu mũndũ ũrĩa warithagia gũkũ rĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ng'ombe ici nĩ ngũingata gũkũ akĩnjĩra hapana huwezi nifukuza sisi ngĩmũria kwa nini shamba si yako ngĩmwĩra hapana shamba ni yangu akĩnjĩra hapana mwenye shamba namjua ndabocirwo kwĩrorera ta mũhũrĩre mwĩre mũgũnda ũcio nĩwendirie tene tondũ yandutĩra ũkaria akĩnjĩra atĩ mũgũnda nĩ waku koguo nĩ wega rĩmwe kũiriga mũgũnda tondũ nĩ ũkũheaga assurance tondũ ũngĩiriga ũũ hena gathĩna no nginya ũmomorwo na we nĩ wĩtire mwĩkona na momorwo andũ magathiĩ makaiga kũrũka momorwo kana ũgathiĩ ũgakora mũgũnda waikara ũguo ũtarĩ wairiga mwaka wathira ũgĩthiĩ gwaka rĩ o hĩndĩ wanja foundation rĩ ũyũ mwene koguo hĩndĩ tũramendia mũgũnda rĩ tũirigaga ĩta njĩra ĩmwe ya kũmera nĩ twĩkĩte due diligence ya kũiga nĩguo yes very true. That's good. So karibuni sana. Natuma tele farodhi. Nuona twairiga mũgũnda witũ ũguo ũhana. Hatirĩ bata waku we ũke wĩirige mũgũnda thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũngĩ wĩirige baby. Iyo na nĩ andũ aingĩ mũno manahũrĩra. Yes. Makĩnjĩra farodhi ndĩrenda kũiriga mũgũnda wakwa ngĩmũria ũka kũiriga rĩngĩ na nĩ tũirigĩte ũrĩa. Unless ũroka gũikara kũu wĩirige compound yaku rĩ. Hatirĩ bata kũka kũiriga atĩ plot yaku thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũngĩ wĩirige bado. Nĩguo. Yes. Etera hĩndĩ watukanwa nĩ wathiĩ kũu gwaku rĩ. Rĩu ũkawĩirige wega tondũ already mũgũnda tũcakiuĩte na mũgũnda nĩ mũirige na wĩna gate. Ona safi ndio wahingura. Yeah, sure. Ona si haragari. Wewe ndio wewe safi wahingura. Yeah, sure. Yes. That's good. Rĩu tacokia kĩũria kĩhaha kĩa mũndũ gwĩtwo Lucy Gĩtaũ. Excuse me Mr. Maina, what happened to our titles of your first project in Malindi? It is now over 3 years. Good. Lucy. Kĩũria kĩega mũno. Tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndarĩ radio-inĩ. Wewe ndio wale radio. Turegerie mũgũnda actually radio-inĩ kũrĩa ndarĩ. Na no wega Lucy Gĩtaũ. It's a long story no nĩ ngũkũhe rũgano rũu ruothe. Tondũ actually oria rĩa kwagĩrĩire. Tondũ actually ndiramenya kuma ũmũthĩ kwa Lucy nyanjarĩrie rĩ no ndĩmũhe the update. Nĩ ngũmũhe update. All right. Kuma ũmũthĩ wona njari ngũmũhe update. That's good. Yes. Na nĩ ngwenda ona Lucy amenye atĩrĩrĩ. Kambuni ciothe ciendetie Malindi by hĩndĩ ĩyo. Yes. Kambuni nyingĩ itia ciahota kũruta title. Actually farodhi wa gwathire rĩ it's now about 4 years ago. 3 or 4 tondũ ngũrika kwari back in 2018. Yes. 2018. Yes. Na ngũcia title icio rĩ as we are talking rĩ ndĩna mataru cirambirie gũcabũira. Just yesterday. Ile ndio cirambirie wĩra ũcio wacio kuma ira. All along
tondu ni hathire hakigena riri na kaundu ka process kari karaihu muno tondu hingo ciothe wagura mugunda na ukorwo ni hindi mugunda urekirwa adjudication ri ni uri process ndehu rihana ya riri nona ingikora ngata itoguo weka subdivision iko very easy no ino ya adjudication rega process karaihu tondu gutuika atiriri ungika mistake na title ya mbere akorera ria eka ngiri imwe the other generation yothe ithie fuatete that na ndikane ni kwanja ni moyo yari migunda minene muno yari minene migunda ina eka ngiri 5 plus ona bauteke ngure na tore kinya handu andu atwambie kumera atiriri ni turende migunda ya eka igana ti eka cingi igana buroko ya 100 acres yeah sure wona twarike maundu ma mothe ni turuka tumira turendia buroko cia igana na actually no na process hiyo ni wega ngira rifai muha mundu gwitwo Lucy process hiyo ni ndire ithitie kambuni nyingi ungirwa kambuni muno I remember dari radio-ini na ndendetie na kambuni ingi ta igiri kambuni icio ciothe itie ciahota kuruta actually ni hindi taito icio cikuma actually tukorwo turi taito yo ngweci icokete nginya survey maita maigana ona gwikwa amendment maita maigana yes actually tukorwo turi kambuni 18 iria ciendetie malindi iria twendetie malindi ria mbere ici turendia riu riria malindi ria ingirirwo ria mbere iyo icio twari andu mbere kuingira kundu kuu no finally ngai ni mwega tondu even after that delay finally no koragi no theri na thutha mapu go kaigi coka ri finally turagi na njira na mapu gwiko amendment is a process. It's a process. Yes. Ira ici tumwendagirie guku Nairobi ati ihenya wikuigwa buroko ni yakira makiria ma eka ngiri imwe iyo riu ni kindu kira involve andu ingi atake ngwire nona andu acio hindi magura eka icio ni hindi andu matetekagia atiriri ati mundu no umira ithi ni twambera ire eke mobia cigana ngimiro yo 50,000 I remember na andu mationa tari horo wa ma na ni ndikana twendirie 1,000 acres andu makira tari itheru na umuthi ucio mundu wothe wagura eka yake ya ciringi 50 umuthi uyu ekundu kugweta gwatia wetagwo dakacha mathorokete mbeca ihana mahuti dakacha na gakaskini yaga exactly ni ndio wigwa atiriri ati ni mwathi itura igeni na mwathi itura igeni ri mwaka o ninyu a mbere kwambiririo ndu kuwa kwa kindu yothe kina raithi then gwatuika nona ugo ndu maigua maridi ithu ni ndio mbere andu akumakete maridi andu yake magacoka mokete maridi akwe muthenya wakinya maridi mubunge arogamia thuru ni gikuyu of course yes tari migunda yothe uraigua itari raheanirwo title ri we are talking of company 18 na project icio ciothe ri na company icio ciothe ni cia gikuyu na hatiro ni mwena eka 100 kana magana twari horo wa thousands and thousands na company cia gikuyu na ciendagiria a gikuyu ni mwenyewe ni ndwarite andu makiria ma 2000 yeah sure I remember good nona ndege iria tumwiraga cia tutigire ndege ya mututu ndege ya twaragio horo ya tutigire riu ni weo ni season kiria seasons icio cia gutigwo ni ndege ndege ya tumwira twakinyire airport tugikora tukionererio ni aria ni athie it is that season tugitigirwo andu aitu othe ati kwina staruga ati tuduru mai guku uguo but it's a good idea no mai maradirwo ha next ona next mugunda witu next oda kuira kuona kambuni henda kurima ucio hau hono hena harabadirwo imi aria tuhakanite nao tu makina mugunda munene actually hatu ikarita baruthi ri nona mwena jirani na twenake na mwena uyu ngina jirani na twenake mwena uyu ungi twi gatagati-ini kando cio mari hau thiini uguo gatagati ka jirani ura na nibo finally no kone tukamwira tukiuga twike investors day ya mugunda uyu ri tukamwira no to ni kiara kiu nende kiara ya kurigania na itonga yes no kwandi kora ndine wala guthiaga by the way ona muruto we ukire thutha witu no na botige tuweci ni amako highway-ini by the tisa kuhutia kamugunda ke highway-ini ona tikarime no ko gitumi kimwe ile thihutia kamugunda kamwe ke highway-ini gatari karime wone chopa nitakuga wewe ndakurathwo kana ukihitiririo na chopa That's it. Ture tukire guku. Guku gwitagwo Atlanta Highway Gardens. Yes. Na ni kuria gugakorwo na hotani atatu. Kindu tureta wona wagura buroti. Andu atatu. Turigia ni andu atano actually. Ni andu atano. Andu atano. Gatagati ka mundu wothe gutwita ni githia guku. Haria gaturu-ini.
kohoro hale mwisho-inĩ yes nĩ makahota tugekore twikaga gũkona raffle tickets na atatũ ao mainũkie mũndũ ĩka ng'ima kũrĩa matu na wangĩarĩ mainũkie nuthu ĩka koguo andũ atano rĩ ndigwĩciria mũndũ ũtarĩ wekora hau rĩ nĩ agekora. Thank you for answering my question and I hope to hear from your office soon. Good. Thank you so much Lucy Gitau. Ndakena muno nĩ kĩũria kĩu tondũ ona niĩ ndĩ party andũ ame na ĩka kũ no menya kwa sasa nĩ gũtũhe nĩ kũheo twahetwo. Jambo. Salama sana, uko mzima? Salama kabisa. Habari yenu? Salama sana. Sasa shida wewe uko pande ya ndani. Sisi tuko pande hii. Kama ungekuwa na moshi. Ungekuwa umesharuka pande hii. Juu ya nyama. Jambo. Uko mzima? Habari ya nini? Salama sana. Mimi naitwa Maina. Na mwenzangu hapa anaitwa Farodhi. Yes. Koinet. Hiyo jina nimeisikia sana. Wapi? Hapa na mtu mwingine tulikuwa na yeye, nikimuuliza nani mwenye hii nyumba. Sijui alikama aliniambia hiyo jina jina ingine. Ni Simon ama hiyo jina ndio mwenyewe ndio ule zitakuja. Ndio, ndiye mwenye nyumba. Adoka nyumba mwokuonaga mweneniere. Haya, wewe ndiye mwenye iboma? Tafuta mwingine ndio huyu. Ndiye huyu? Basi tumebarikiwa. Kama mwenye nyumba amejilete, hata tulikuwa tunaidiscuss tunasema hii labda ni ya bedroom 10 hii. Ni ya bedroom ngapi? Ni kubwa sana. Inakaa retire home. Na umelima kulima? Hizo ni nini umelima? Mahindi na maharagwe. Mahindi na maharagwe. Nyumba naona nikwisha inaisha sasa. Sasa hivi kuangana. Mtu anafanya finishing mwaka inaisha. Ikifika mahali kikuremea kwanza unaenda. But anyway, congratulations. Uko nyumba iko sawa. Tulikuwa tunaidiscuss hapa tukiangalia hiyo roofing, design yake, hiyo mawe vile imechongwa. Congratulations. Yes, sisi tuko kazi hapa. Tunaendelea. Hapa ni rafiki yangu sana. Alipeana hapa bila kunipea notice. Najua ungechukua. Najua ungependa sana kuchukua. Unajua alikuwa marafiki wao wanakuja nikasikia naona mayelo hapa. Mayelo na maburu. Alitoka kwa hapa. Nikapata hii yelo nikasikia hii nikichukua na kampuni nyingine. Sasa sisi ndio wenye hiyo kampuni ya Maryland. Ndio sisi sasa. Sasa mnataka kudevelop nini? Sasa hapa mambo yake ni mingi. Ukituona tuko hapa, hata ukitaka tukukatie kasehemu kama tunaweza kukatia pia. Hapa? Wewe tena kulima. So bado mnauza tu hapa ndani? Bado tunauza na tuna mambo zingine bado. Sasa mnauza aje? Hapa bei nitakwambia. Useme ama bei nitakwambia. Nitakuja tukae hapo chini nyuma ya hema. Maana mimi najua nitakuuzia kama 2 ama 3. Kama moja mnauza aje? Nitakupea bei. Nitakupea bei. Sasa hii tuko live. Mko live? Tuko live hapa. Hata unaonekana. Hata unaonekana? Leo nitakuwa nitamini hata muziki. Unaonekana hata Amerika. Nimeshaenda kwa sababu sasa. Watu wanasema mwenye nyumba sio huyo. Haya. Okay. Very nice place. Yes. All right. You can see for yourself. Ni kuzuri. Kama mkiliamua kukuja hapa. Ni mahali pazuri. Kabisa. Nice place, very cool. Kuna disturbance. Okay. Accessibility ndio barabara hapa. Ila Lami ndio hiyo, maji ndio inapita hapo ya laundry ndio hiyo pipe zimepita hapo. Ase maji ya? Laundry. Anatoka Okay. Unaweza kuwa na mwavuli extra? Hapa tuna mwavuli hapa. Okay. Nyo ikiwe wale. Ona thina ni riri. Thimo. So John alipeana hapa na akaenda akasonga huko chini. Okay. Uko na jamaa?
gato humbere riri humbere yo oino ithuĩ kabaturĩrwo hanini ndũngĩendie tondũ maburi wa ũkĩnyitwo kana thĩgathĩ rĩrĩ munda wale sababu haya ndio wacha tumalize napitia hapo haya rĩu wega nĩ atĩa hingũra ngari ũguo hingũra ngari ici tingie makinĩ haya hingũra ngari haya nĩ mbura yatũma twehere nguonie ũkũrũgama haha simama tu hapo yes naona gĩtoka gĩtũra harĩa ũgokio haha nĩrakinyĩrwo ithuĩ tũrĩ tũtirĩ thĩna mũno ata nĩ ũmĩkĩra ndĩreciria atĩrĩrĩ ũngĩamĩoya igũrũ kana ihau ĩ sawa either no ũmĩoya igũrũ gatũmĩgarũre haya igare ũguo anaguo ĩnekĩra twĩ mbũndĩ ingĩbata araiga yambate haya andũ a Ngai nĩ kũraura koguo rĩ tuone haya kĩanjikũrũkĩtwo mũhorere o ũguo haya basi tuko sawa tunaona sasa rĩu nĩ tuikare ũũ ĩrorete ũũ ũguo ikarĩte tuikare ũguo rĩu haya good haya rĩu nĩ mũratua Ngai amenya niĩ ndarĩ kuoneka no ndĩ mũrĩ gũkĩra kamera nĩ ranenga Nyara rĩu ndio leo wega wega very good yes asante sana haya oya microphone yaku yakwa iha ndio cieri na cieri good kile hau ũguo yes very good rĩu tukire haha na ama mari gwa atĩrĩrĩ kaĩ tũtarĩheo thigũkũ kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩũhetwo thigũkũ ũcoke gũthiĩ atĩa yes rĩu twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Atlanta Highway Gardens highway rĩ haha kĩanda harĩa tũrũgamaga rĩrĩa nĩmeiguĩra ona nĩmerwo ndikana nĩmekũigua tũ kamera ima kũraihu na Atlanta ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya town anyitha ũhoro ũcio atĩ tuwapeana kazi ya kushika mwavuli mũtikamake wĩra ũyũ wa site ũrutagwo ũguo kuma Nairobi rĩ uma kũrĩa studio rĩ ũroka wĩra mĩinĩ nginya Atlanta tondũ kũndũ gũkũ nĩ accessible kwĩna rami harĩa hetagwo mashuru na woima Nairobi ũraingĩra Mombasa road ũkaingĩra Gĩtengera Isinya then 55 minutes from Isinya ũgekora ha guothe nĩ rami ũgekora kũndũ gũkũ na kũndũ gũkũ tũrendia thogora wa ciringi 670 peke yake 670,000 ũkarĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri igana kwa ihinda rĩa mĩeri 6 just 6 months na tiga ũguo deposit nĩ ciringi 100,000 peke yake twĩtigĩra rĩrĩ tũngĩigera nĩ mama no twĩkĩre ũrugarĩ tũkũmakia nĩ jacket ũramenya niĩ ndaga ndĩ mũtungu nĩrĩurĩrwo nginya kana wĩigire igoti kĩrĩa wĩigire iburi handũ ũtarĩurĩrwo nĩ ona ine ngũrĩa tabaka ũkenjurithĩria ndareurĩrwo ningĩ kana gĩkũra kĩra mabutu niĩ ndingĩmaka kurĩrwo aca nĩ ũrĩ mũno ũkurithĩria ũramakio nĩ mbura ndũrĩ na waleti yakwa ndĩ kĩndũ na raurĩrwo tũrehoka yaku ndĩtikĩ thimũ rĩ anyita njikĩ thimũ waleti yakwa raurĩrwo ndĩ kĩndũ yaku nĩwe tabataire kurĩrwo menyerere mũno rĩu rĩ koguo nguaga atĩrĩrĩ tũrendia 370 kũndũ gũkũ tũrĩ na nĩ gwakega nĩ kura nĩgetha andũ mone nĩ kuraga andũ matiuge atĩ gũtiuraga angakĩ ona nĩ marona mwana ũyũ ũngĩ mbembe na nĩ mwana nginya mwene mbembe na mboco na no mwene mũciĩ ũrakwo haha koguo nĩwe njirani na nĩ amakaribisha no aigua ũhoro ũcio rĩu rĩ 670 rĩ nĩ gwĩbanga mũndũ ekwĩbanga deposit nĩ mbia cigana ciringi 100,000 kana ngwĩkithia gathabu ka na ihenya atĩ tũragwĩtia cash na mĩeri 6 na nĩ 670 iria rarĩha na mĩeri igana
Na ithathatũ wambe weherie deposit ya ciringi 100,000 gwikirie mathomo manene watigia ki 570 divide by 6 ngiri 95 mweri nĩcio ũrabatarania 95,000 baada tuweka mathomo muthemba ũcio just 95,000 o mweri 95,000 o mweri wow na menyo nĩ marafavor nĩ ndora tareke tuone 95,000 ndora ri nĩ cigana yes so you divide by 150 he mundu rajire ndeke no marakena muno makigwa indo Kenya ũrabatara ndora 633 $633 Kenya mwekere hinya atia hii Google can you imagine hatara $633 nigetha ukorwo ati o mweri nicio urabatara ukorwo ukigithia mugunda uyu yes na ndukariganirwo suppose no wagura buroti 5 cie hamwe 4 cie hamwe ukaingira VIP ukongererwo kigima free Manyita yes urongererwo kigima free not forgetting ati wina buroti taru hena andu eri maroire VIP hera ingirira ira yes ndimwite ritwa Monica guti mundu kumenya ni uriku we Monica ni ingi na Karen ni Karen ni ingi guti mundu kumenya ni uriku goguo ri acio niyo VIP aica ikuhi aria twi nao na reke ndimwira kira fuku gia VIP no kiraigirwo ni andu na mundu wi VIP na bahati tondu wina buroti 5 ci hamwe na njira Queenesta tondu yatigiretie mapu na ndari araria Queenesta ta wiciri uhoro wa VIP wiciri uhoro wa VIP Queenesta riu ri koguo mundu wothe uraigithia kundu guku amenye thogora ucio turahera ni inclusive of title deed yes ona kiura heo gia VIP ona icio raheo after draw yeko haria mwisho-ini most important ni ati mahiga mara ni mundu witete haha hito kwa raciri gwaka kana Umume tugire to baba tatu here gate nigetha muone riri ukiona riu muone kuria turi macio mahiga ma ndarugo ndamonio na kioro ndo mucie ni kioro mucie ni kioro kioro haha yani mucie ni kioro ona muthanga wi haria ni ona muthanga ukiri haha muthanga ukiri haha uguo guo ni yes muthanga ucio muthanga uroneka ucio muthanga yes ni turi kuingiragia na haha thiini ona jirani uyu gutire mundu uro wehe na jirani haha aguna kulikuwa ajua kuna jirani uyu anaona kama ushika ule gakiri gathaka umuthi tuge tumuigirie thiini nigetha riri twehere baba ni tondu ni turathubura muno ni ngari haria bara-ini that is it ona matie maigua inegene umuthi haha turi tuharorete pio ona kwina mararigu atiriri kuu no Atlanta na by the way turi on phase 1 by the way phase 1 tugithie phase 2 ri ni gakwira uria tuthiaga tondu bei ya phase 1 na phase 2 tiko cihanaine ona mugithi kugura manyumba ri aria magura phase 1 ri maenjoga maundu maingi mega gukira andu a phase 2 tondu phase 2 mutingiko muthondekeirwo njira maundu mothe mega mumwe na bei ya phase 1 tondu gatoba turikania phase 1 aya uguo renda kuga no tuthie uguo kore phase 2 ina goro ni guthiaga uguo yes koguo mundu agure phase 1 waruga tene no wega mundu angigura tene ni tondu maundu mathia macenjetie proti cia phase 1 ni cia size iriku ni cia 50 by 100 na cikorwo cihurite nga iyo niyo eithi na ni mwetagwo eithi ni tondu waki tondu eke mweri yumaga buroti 8 yes koguo iri kwetagwo eithi tondu koguo ri 1 out of 8 1 out of 8 nige tumaga etwo 8 eke muimaga buroti 8 no cia rutwo barabara ri eke mweri buroti mweri agwo ni bara cia tiga buroti 7 yes riu ta njira atiriri gutira urogo kana haha sawa kidogo ini yake yule ro hanini riu ri tugika maundu macio mothe na thengio muno kuri ari othe maingithiti heribu ni bakite tuikare turugamite ni undu itu ringiitika tuikare tu stand by kediri hau riu ri gude gatiriri wa mbere ukigura buroti citu umenye title ikoragwo inclusive that is number 1 ucio ni undu ukoragwo hoi buroti citu cikoragwo ci title inclusive na number 2 buroti citu cikoragwo ci 50 by 100 na number 3 na tuirigaga na tugekira gate uko tuirigite tugekira gate ya cuma ugari advantage nene mugunda uyu ukomeire highway kugunda uria ungienda gwika na mugunda wi highway na tino ngingirira gate iria ona wingire phase 2 ndurathie kuraihu actually the distance between phase 1 and phase 2 maybe is 2 kilometers
the distance kuma haria gate ni ria guka haha gucoka guthi haria is around 2 kilometers or so, yani wingirite gwaku thiini ati ona kone gakari uraingira na kori Madigo si 2 kilometers. Kilometer hiyo no asinehia muno. Asinehia. Is approximate 1 point something. Phase 1 na phase 2 re. Ena kido kuma haria phase 1 uraingiria na haria urarikiria. Turari ni kido riri it's about 800 meters or 900 meters. Oh, Corona ku. Corona kinya rozi. Mafika gate ri. Ya ino gate. Gate ye haria. Na nemba. Okay. Moduri aikaira thiona haria haraya. Ndio juga ndi muraihu. Ndi muraihu. Ona ndiona haria face kinyete actually. Face na ku mwisho iko bali hiyo. Face 2 sasa uwezi ona face 2. Okay. So that's good. Gugomanisha gatiriri ni tuirigeire tugekira kindu gigwitwo gate na mundu wi highway. Faruthi. Taraka tucoka nini ha tuiga atiriri. Jenjaja. Yes. Araga that place looks beautiful. None umuthi he bica muona mutaronete mbere yo by the way. He bica muona mutaronete mbere yo. Mbere muna menyete kuonaga rami na mukonaga mukaigua ngari kihituka. Umuthi haturi hahorerete we. Ona muciruri ari ni njundo kuonete wikaire thi. Hena ngari. Oh by the way. Hena ngari. Hena ngari. He ngari. Niko ngari dune. Haya Okay. Tuikarie mwana kuhakuhiriria tuikarie mwana uria riroraga. Nikio turairio. Nikio turaira. Kugu tukataire wikara atiriri oka na nguni. Uguo. Tuikarie atiriri. Nguonia. Tuikarie uguo. Uguo. Ngira ri twikria. Haya. Watha ici. Ego tekete agriculture. Ya kwa mafuri. Oti agriculture ya kwa mafuri. Ndio tuonekana wega. Ungiiga kamera na kuria riua riri ni kuira wiraga. Riu rangi waku ni ndu wonekana uri riu. God rangi wa mbeca matioi. Rangi wa mbeca wale ti yakwa kirete no mbeca riu. No rangi wina guo. Na ningi ukikara na andu mena mbeca. Tau no andu amaikanagia na thungu. Ona utari kindu igua ati wina indo. Na woka Kenya tukautambura. Toro ithu tuwe muthungu ni ari mbe. Kuikora muthungu utari kindu ri. Ona mwire tu akindeti muthungu akwa ndari kindu ni amaka muno akarigwo hau. Magara hitha waiti. Tayuri omuthi turakimunia maundu ma mutarete kuona. Yes. Nyumba ino mutironete mundu cio ni murime wega. Tutire barabara nya ndacokire kumenya atiriri. He mundu ugira atiriri. Ni ndikwenda ya barabara-ini. Ndĩrenda handũ quiet. Na hathi na thĩinĩ. Kwa andũ matendete rĩrĩ. One thing exposure. Kwa andũ matendete. Rĩu he rĩrĩ. He mũrata wakwa ũcio wandĩka wĩtagwo Jinjaja. Tondũ nyagwĩte kinya kũrĩa marindia njĩraga atĩrĩrĩ. Atiendaga handũ hahoreru. Handũ angĩthi kũhũra ndarama ya wiki. Ũcio aragia cia ndarama. Atiendaga handũ angĩthi ahũre ndarama. Ndarama. Atiendaga ke mũciĩ. Ndarama ndĩkwenda bara. Athiĩ ke mũciĩ ahũrage ndarama na gũtimũragia. Yes. Atiriri guku woka waka ri wikire perimeter yaku ri uhure ndarama kwi mundu akuigua ona uti mundu gikuigua riu uri acoka irigire hari akire perimeter na hure ndarama ri kia ndarama ona angihua abutajira atiri nikituma kwina maomboresi gicegini tuigua ndarama na Nairobi tutiguaga ndarama cia thiri aza no iguragwo tutire na akurinu ndio makona ndarama na nile muhure ndarama menye to ndarama ro riu haha turi haha ni phase 1 yes phase 2 ya betia phase 2 ya betia nona haha iki gini gia thitima ya betia hau tondu haha na babara ikirite kuma rogo nginya kienda okay babara no ni hakanite phase 1 ni phase 2 alright oguo hau thitima cia tukire hau oguo bade ni kana mamenya tu thitima cia tukire oguo mugura witu yes no ya mamenye of course yes iria thitima hau niho bara ya phase 2 igerete yes na ni merwa tene jirani na mai na more meha mero mai mai tukira maga metwaga maki na mai ba guko manyuagwo ri ni ndima ko mare make majaro tugete kajuasko for now kajuasko Yaro margo kajuasko nga tu kajiedo Water and Sewerage Company Limited kajuasko Ruri na ine mama yao ri aroria huko ni wapi tamucokerere ugi amenye kuria turi anga ni hindi oka mama yao riu thikiriria mama yao
Ũngiuma Nairobi county ĩrĩa ĩkuhanĩrĩirie na Nairobi mũno ĩtagwo Kajiado na tũmĩambagĩria harĩa Gĩtengera tondũ ingĩra Gĩtengera no ingĩra Kajiado ũgĩthiũrũrũka uma Gĩtengera ũthiaga Isinya wacoka ingĩra Kajiado town rĩu tũgakinya Kajiado town and do they know from Kitengela or from Isinya to Kajiado town is around 20 minutes? Yes. Kuma Isinya gũthiĩ Kajiado town ni 20 minutes. Yes. Kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya is about 15 minutes. Yes. Haya ucoke rĩu ume hau Isinya ũke nginya harĩa tũrĩ 55 minutes. Yes. Na nĩ rami. Now of course kuna shopping center nyingĩ tu. Rami nywe. Kuma studio gũka haha nĩ rami. Yes. Anyi thogora ũcio. Na haha hetagwo Mashuru. So I think now you have the geographical area ya kuma Nairobi gũka haha nĩ handũ ũngĩhe mũndũ directions erehe nginya site. Ona ndakorie njĩra ona ndakorie mũndũ ona. That is it. Umwĩre wakinya hana ũikũrũke nginya harĩa ũgũkora Maryland. Ndũkaingĩra handũ. Hana handũ rerehe. Ati wakinya handũ hana harĩa ũingĩra na bara ya Maramu ũingĩra hakuna kitu kama hiyo. Rami igũrũ. Kuma Nairobi nginya haha rami. Yes. Rĩu mũtheka andũ akuma akiona maũndũ matarĩ mona mona kwĩra njirani gũkũ mona mũciĩ mũthaka mona ati hapo ona nĩ meka wega nĩ rĩrĩ moragia gũkũ mũndũ angĩrĩma ki gũkũ rarĩ mwombo ndareke ndũndũ mama watiga kamera harĩa mbere ya kamera tangĩkinya harĩa mbere ma na njika twarĩkia gũkorwo tai twĩhetũkithia harĩa ndĩmwerega video kana tũgeka ũguo hĩndĩ wengi no tugere roho we bana tukwĩgerithio twakoya na nduma nĩgetha arĩmi arĩa mehata kuine sana arĩa ngiri tũtingimana andũ maneta 11 tũtingima ũguo na andũ kũu nĩ mũhunjio tũcerithagĩria by the way rĩ ndũhe mathabu ngĩka ma 1+1 wone handũ hacuke tucoka ireheri mũhunjio no tũcerithagĩria andũ a Ngai nĩ twarĩkia kũmenya atĩ twaragie nginya mwanage magego peke yake mwanage oro magego mũhunjio no thĩna na togũkũ nginya Marindi nginya ndege-inĩ twatigwo nĩ ndege kũu tũtingĩhĩ tũtigwo nĩ ndege thaa 10 na nona harĩa tũrĩ atĩ ndĩ twĩna ithaa gũkũ na rĩngĩ 11 na 11 koguo shida haiko hapa shida iko Kitengera tũrendia 600 ma 70 na twĩna arutwo ega mũno mena information na Mũgĩ Joy arandĩka atĩ Mũgĩ Joy akorwo Maryland ũyũ kwenda kũgũrwo iboko agĩkorwo no andĩke mbei na ahĩtie mbei ũyũ kwenda kũgũrwo iboko na agĩkĩra nginya koma andĩka 70 acha andĩka 600 ma 70 ũyũ kwenda nginya iboko rĩu ndekĩra nginya cents Jackson tũtingĩhũra mũhunjia nĩ mũrata witũ no kwaria tũraria rĩu rĩ kwĩrĩta kũrogia atĩrĩrĩ kĩoro kĩrĩ phase kĩ kĩoro kĩrĩ phase 1 kĩu kĩoro hau ona kĩrĩrĩ kĩoro thĩinĩ wa phase 1 yeah sure yes thitima mbere after kĩoro thitima ĩrĩ after yani thitima ĩkĩrĩire mũgũnda witũ ĩgĩrĩire mũgũnda koguo hau hena bara ũngĩkona handũ hothe hena thitima no nĩ gĩtũmi nĩ tondũ heragwo atĩrĩrĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime koguo mũndũ oka maĩ bara thitima maũndũ matatũ maĩ bara na thitima mambo nĩ matatũ marĩa matũmaga nginya bũrũri ũkũre mambo nĩ matatũ bũrũri ũkũragio nĩ maĩ bara na thitima pastor arotũigua angĩwe gũkũ mahiga aca ndangĩigua mũthĩ no yetirwo ũgĩtwo nĩ Fraser no mena mũhunjia wao rĩu rĩ nona Fraser rĩu teno nĩ yoyagwo rĩu ndĩngĩoyo ĩkĩambe hone hau koguo rĩ ũgũtinda ũgĩcokera nimefika huku ni wapi barothi no ũgũgĩcokerwo rĩngĩ double KK niĩ ndingĩnoga nĩ gũkwĩra kũrĩa ndĩ tondũ ndĩ handũ hetagwo Mashuru kuma Nairobi uma studio gwa barothi ingĩra expressway ĩmwe kwa ĩmwe nginya Gĩtengera okuma Gĩtengera kũingĩra Isinya mũndũ witũ ndũmenyaga ũmenyaga nĩ kuona wahĩtũka Islamic University ũhĩtũka University ya East Africa ũkahĩtũka University ya KG na ciothe ibara ũkahĩtũka Islamic University ũgakinya Isinya pap kuma Isinya ũkahĩtũka Uma University hau mbere ũkaingĩra junction ũgatiga gũthiĩ na Kajiado town tũrĩrĩo hau mbere ritho na iniũrũ ũkaingĩra njĩra ya gũka na gũkũ 55 minutes ũgakorwo kinyĩte na twĩra-inĩ haha hetagwo Mashuru na Silent Forest ndio mnatia mapu mweteleo hanini tutũrĩkie kuma mĩtambo-inĩ igua pire te kibuja huku ni na nyuki
Kegwire uthia gatire baruthi ona rĩmwe athomaga rĩ ndiuka mwana thomithia ithabu mũgathomithio mwacoka mwarimũ akauria atĩrĩrĩ prism of formula nĩ gani ukaheana ya ithabu rĩngĩ completely different rĩu nayo ake mwarimũ chance ya gwĩcokera mwarimũ anyite wega rĩu na gũcinda acokera tondũ oria hĩndĩ ĩyo ngũcokagĩra okay na thogora nĩ 670 with a deposit of 100,000 na gũkũ ngwĩciria nĩkuo kuombĩirwo ma VIP maingĩrĩte gũkũ na ũru mũingĩ mũno na VIP nĩ gwĩka atĩa nĩ kũgũra buroti inya ũkongererwo ĩngĩ ĩmwe yes kũu nĩ kũgũtuĩka VIP nĩ kũingĩra Atlanta Highway Gardens VIP Club wona wagũra buroti inya ũkongererwo ĩmwe so far ndecitũ na VIP taigana ũguo I think they are about 3 no ngĩraingĩra next week bas na baruthi reke kwĩrwo ũndũ ũmwe o rĩu tũrĩ gũkũ Atlanta Highway Gardens rĩ tondũ tũrĩ season ya mbura rĩ kawaida mwĩre andũ a Ngai atĩ mũgũnda ũyũ kana project ĩno yothe nĩ tũkũmĩhanda mĩtĩ oya rũgiri mũrona rũgiri tũgũthiĩ tũhandĩte mĩtĩ yothe raundi ũguo ũgĩũka gũkũ ũgakora project ĩno yothe rĩ ĩthaka irigicĩirio nĩ tũmĩtĩ na nomenya highway-inĩ ũmĩriragĩria ĩbarota ĩkũmenya nĩ kuo ũraingĩra taigua ũramĩriragĩria ĩbarota ĩyo nĩ kuo ũraingĩra na gũtirĩ mũndũ ũrarĩhia kũhanda mĩtĩ ĩyo by the way gũtirĩ mũndũ tũkũrĩhia kũhanda mĩtĩ aca tũkũhanda mĩtĩ for free yes all right so sasa andika hivyo umesema hiyo direct haya alafu ndabukei arugatĩrĩra atakaza kukuamini baruthi jumeokoka we let me tell you let me warn you shaba hata kama mtu ameokoka anaweza kudanganya sawa what you do ngwĩre ndabukei no nĩma nĩ wega kũnjĩhoka tondũ nĩma ngĩrĩ mũhonoku no reke ndĩmwĩre andũ aitũ tondũ andũ manatunywo nginya nĩ andũ ahonoku ũtitĩkĩrie njuge ũguo andũ matunywo nginya nĩ andũ ahonoku no ngakora mũndũ mũhonoku enda kũmenya wa mbere ka history gake ga kwendia mĩgũnda kathi tũrumia ma brand ambassador and you know as brand ambassadors he amaitu mako matongoretio nĩ mbeca makariganĩrwo nĩ ngoro yao ndĩrĩ hau hau arĩ ho acoke herere thabarĩ ĩrĩa tumĩte na Mr. Maina nĩ ya mĩaka 2 plus 2 years plus 2 years plus nĩ ya kwendia nĩ ya atĩrĩrĩ twamenyanĩire radio-inĩ koguo hĩndĩ ĩyo maraigua tũkĩendia project ĩyo kũrĩtio nĩ Rusia ya Marindi ya Ndakacha-rĩ we are talking of 2018 twario hera mĩaka 5 ĩrathira rĩu mĩaka 5 no ya kwendia online it is 2 years plus twendetie ĩno nĩ project ya 17 online koguo na ndĩ mũhonoku no ngũtunye mũndũ ũgwĩtwo ndabukei ndoiga ũguo nĩgetha rĩrĩ ndũkanakore mũndũ nĩ mũndũ mũhonoku ũrendia atĩ wambe ũhiũhe gwĩciria ndangĩgũtunya no agũtunye rĩu kĩrĩ wĩkaga mũndũ gwĩtwo ndabukei ona mũnyendete ndĩ baruthi nĩ wega mũgathuthuria baruthi ũyũ endetie buroti ciao nao nĩ aheanaga taito akinye yani ũkanduĩria wega na ũgathuthuria ũkaingĩra online ũkona tũkĩheana taito ũkarora maũndũ macio mothe tondũ reke ngwĩre mũndũ nĩ atunya ũginya nĩ mũndũ mũhonoku wega piũ akũhiũria ũgwa ũtwara in circles ũgakora nĩ wa lose kĩ taito nĩ akorwo he kĩndũ kĩmwe itendaga andũ arĩa makoragwo mombĩtwo atĩrĩrĩ even as I get money out of the businesses I do I love being transparent why tondũ nĩ njũĩ hena rũciũ na Susan mũndũ ũgĩtwo ndabukei tarĩu rĩngĩ ona ũgĩkorwo tarĩ Kenya ũkorwo no ũgoka tarĩu he madamu ũrĩa ũngĩrora tuma live kũrĩa mwana wa Sabasaba mathiko ma Monica mamu wa Monica korwo Monica arakũrire mama magũtie taito yake rĩ anjĩra ma yani circumstances cia mũboci oke niĩ ndĩaciagire kĩndĩ gũka na ihenya ngoro atĩ taito ti ndute ngone ndamuheniri aje hũthia ndaũthiĩ nyoni harĩa buroti ya kweri rĩu nĩ ngũconoka na ndingĩenda gũconoka baruthi reke njuge kaũndũ kangĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ muona mwatwana tũka tũgĩte tũkarũgama haha mbere ya kamera tũkĩmwĩra gũrai mũgũnda tũrĩ Atlanta Highway Gardens nĩ tũrĩ wobici tũtiumaga atĩ mũndũ agathiĩ akainũkora ũguo nĩ tũrĩ wobici na mũndũ wa wabici yake na mũndũ arĩ wobici yake wobici ciĩna andũ a wĩra marutaga kũu wĩra ona ndagĩka twarĩ ũguo marĩ o wĩra-inĩ koguo ndũgecirie atĩ no ũke Kenya ũnjĩrage atĩrĩrĩ tũgũcemania mũkawa ũrĩkũ no wabici kuja kwa ofisi na wabici nĩ ũgũkome jaji wone kana yaigwo to nĩ ũroka no kana nĩ wabici ya rũbia no andũ acio me kũu rĩ
kana kuhayo mahayo behave ta marketers haraka maikara thĩ nĩgetha mendie mĩgũnda magetua me busy na tũthimũ tũkorwo nĩ kuhayo mahayo koguo nĩ ũkũjudge from your look ona nĩ wagakorwo nginya kĩrathi kĩa wabici na andũ atũndiraga nao na wabici barothi harĩ wabici ya mũndũ ũngĩthiĩ ũingĩre ũguo ũmũjudge na wabici yes andũ arĩa mokĩte wabici ya marandi rĩ nĩ moetika wabici no wabici yes koguo tu wabici thondeketwo andũ maume rũciũ we are there to stay arĩa mathiĩte wabici ya barothi rĩ na nĩ monete 2023 look ngucia matire mamĩona kwĩna arĩa mamĩonete no kwĩna angĩ matarĩ maramĩona yes okay rĩu rĩ koguo nĩ wega andũ mamenye ũndũ ũmwe onakorwo tũrenderia gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ tũrĩ wabici ciĩna andũ a wĩra wabici tũthondekete njega na nĩ njonokaga ndoka kwanyu njũrĩtio nĩ tabitha kana ngũnyua kahũa chocolate kana maĩ mahiũ kana turungi kana cai wa no gwakwa warikana gwaku waku mũndũ ũragio nĩũrahũrwo mbica yakagota ya wakinĩ ona he hĩndĩ ite kana mĩaka itoragio no 2018 kana weteithio heo cai ũkoria atĩrĩrĩ rũgano rwaku nĩ rũrĩkũ twana kana tũkũrũoya no 2018 ona njũkĩiga mũtioragia so ya maso grow rĩu nĩguo ngũmwĩraga atĩrĩrĩ no thabarĩ itũ na mũthuri ũyũ tũikaraga ta arata tũikaraga ta brothers tũikaraga ta andũ a nyũmba ĩmwe ona andũ ingĩ nĩ matũconfusaga meciragia nĩ tũtarainie kana tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe kana ndi brother yaku nginya gwĩ kũrũ ndetirwo you son no mũndũ andakaririe mũno ĩkĩnjire andũ aya hĩndĩ tũrethagia mbethire mũcete kũrĩa mwena wa Marindi mũtumia neighbor hau akanjĩra atĩrĩrĩ aya yule ndiye firstborn wako atĩrĩ wewe firstborn wakwa ngĩroragĩrwo kĩ mũtumia ona kaingĩ mũkũrũ atĩa kaĩ ona ndĩ mũkũrũ atĩa akĩnjĩra atĩ unaona yule ndiye firstborn wako yule ndiye firstborn wako rĩu we mũndũ wĩna nderu ngĩarwo atĩ nĩ firstborn wakwa mũtumia ũcio kwĩna study gũka mawabici maitũ nĩ njũĩ ndaikara mũno atokĩte Kenya kwĩna ona okĩte yarĩ road model njugaga wĩ mũkũrũ makora tarĩire mũtumia ũcio nĩ akonfirmire atĩ nĩ mahana firstborn yake anyway tũtigana ndeto icio tũtikwenda itenderie pastor ndarĩ haha tũtuithania cira ũcio no tũrenda ĩkoyo rĩu rĩ nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ transparency ndĩnjanjagwo na kũhonoka transparency nĩ kĩndũ very sensitive mũno na gĩbataraga kĩndũ gĩtagwo due diligence nginya mũndũ we mwenyewe ũkamũthuthuria barothi akoragwo mũndũ na tareke ngwĩre nĩ wona thĩinĩ wa society ũrĩa ũkoragwo hana ona waingĩra biacara-inĩ you behave the same way exactly kũrĩ mũndũ mũru thĩinĩ wa biacara ona life yake naturally akoragwo hana oro ũguo na mũndũ mũru ona angĩtua mũndũ mwega no ũrĩmenya that is it na mũndũ mwega angĩtuĩka mũndũ mũru ona ndangĩthiĩ harĩ ũtamenyete that is it yes rĩu koguo rĩ kũura tũgacoka haha gakiumbu gaka gaitũ nĩgetha tũraikara nĩ maica Kenya ũrĩa kũhana ndũngiuga atĩ mbura nĩ ĩraura ũthiĩ ngari-inĩ no nginya ũrĩhe igoti kaba wĩyurithĩrie ũrware homa kũrĩra mbura ngigĩre mama tano rĩu rĩ mũthenya wa bata mũno makĩria tondũ ona mũndũ agĩtagia na ndehoka andũ no maretia mabu no maretia niĩ ndĩnaigana ona metĩtie mabu na haha ibo koguo tũmahe namba cia thimũ nĩgetha mũndũ agĩtia mabu no ndigana atĩrĩrĩ harĩ thigũkũ kũmeria no ndũramahe thigũkũ ona nĩho rĩu ndĩkĩo ndĩrenda kũheana namba nĩgetha tũkĩingĩra gwĩ thigũkũ rĩ ũkorwo already wĩna namba tondũ ndĩramenya yahota kũguthũkĩrwo ihenya itaheanĩte namba itũ kũrĩ mũndũ wĩhana nĩ arenda thigũkũ ĩyo na akorwo atĩ namba already enayo no ngĩndari koguo no ũrĩa wĩna namba ĩgũka ihenya ndĩmahe namba cia thimũ namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ namba ya mbere kana 0720 203 721 203 721 icio nĩcio namba iria mekũhũthĩra 0720 203 721 icio cio namba iria mekũhũthĩra yakwa na yaku njoke njuge ũndũ ũmwe ũkĩigithia mũgũnda na ithuĩ ndũkanakorwo na wasiwasi atĩ nĩ ũkaga title deed yaku kana nĩ ũgatunywo kana nĩ ũgoka gwaka wĩrwo hau ti haku hiyo sahau and forget due diligence ĩrĩa twĩkaga nĩgetha kĩrĩa gĩtũmaga wone maita maingĩ tũkĩingĩra project next nĩ twambaga kũndire hanini harĩ maũndũ maingĩ mũno twambaga gwĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũgoka ona tũtarĩ ho ona rĩrĩa tũgatuĩka atĩ nĩ twehera you still access kũrĩa guothe wagũrire na tũgĩkinya nĩ kũrehe project rĩ taunwa ndagĩka ĩno kwĩna ĩrĩa tũkwendia after this one
na maundu maria mothe mekagwo migunda no mekagwo no marathi na mbere na gwikwo ati twikinya ni gukinya kwendia kuu ri twikite due diligence tu tuka very good ndio ka tuingire hari thiguku wacha tuingie kwa sikukuu ni rezi tu hedo thiguku gutire thiguku ri tuna ya made ya kuhanda miti ande guko no kuhanda miti ini made ri wona made made thiguku ya kuhanda miti ri iyo tukambiria na guku ndramenya wawerwa maladi nyaraigwa rugano ruu ati made guku no gakwo ukihandwo miti rugiri-ini ruothe raundino made no tondu made Kenya ni muthenya wa kuhanda miti ni muthenya wa kuhanda miti na ni thiguku na nginya maofici mathiga matikahingurwo andu mathi makahande miti yes wow no tio thiguku ira ndiahena nie tio buga ni wambe tuhe miti igana na tuhande guku okay haya twire yako sio yo yangu ni tofauti ndio ya kumahe thiguku ya kindu 12 mwaka uriku ati yaki hii holiday ya kupanda miti na ishuku iko on 13th Monday 13th anda sisi by the way ona sisi tushama ndio tutikahigura 13th nero imire ku koruka higura no gwa faruthi iro imire ku immediate higago Mimi higago andu akwa ndemeraga atiriri uria wokire kuruta wira na kambuni ya media ri ni wambire kumenya ati immediate higago tondu no nginya maheo news ko mundu gathi kuhaya rutha gwa faruthi ati andira guthie rutha ri ndikaide gatutaxage muthenya uria aheana holiday guti mundu rathukuma kige gwitigira utaxo ngatutaxage muthenya ucio riu thengio kuri andu aria turathi tugikageria mabu tukirio haha mwari wa ithe witũ wa Ngũi ũngĩra honda gũikĩria map haya tumako ni wetia mapu ngamba gũikĩria ngamba kũrũgamia maũndũ marĩa mothe ngwĩkaga ngetha ũndũ ũcio ũkorwo rĩmwe kwa Baruthi ni clinic kũu nĩkuo andũ mokaga kũhonera Baruthi ndambũre andũ me haha yuge atĩrĩrĩ hena our sister ndikũmũtegũra mũno Veronica karibu sana Veronica mapu nĩ ngũgũtũmĩra agĩthekeira he handũ atũnyitĩrĩire mũno salimika sana okay Ezekiel mimi nakuona huku mvua ni mingi then kuna Monica sasa ni Monica mgani tumekuona tumesalibia jirani yako hapa your neighbor hapa yes mwingine hapa naye anaitwa Murithi anasema tuma survey plan nifanye ile kazi usindo ila areda usiareda ila guku yes na rere hena ginya rere ginya Freshia ikota ina hena Hutchinson kuna Jane Wayman kuna kina Nancy kuna Regina wote hena thiguku elie andu aitu aba kuri horo wa thiguku ya kuhanda miti yes na ni nyitite haha microphone ni getha hena thiguku ndakihorera hena menya mbura ngiura thiguku ya thiugu tukuhana kwaja kura mbura nene kejeri mafuri ngo hena thiguku wega rĩu poleni sana ndina kahoma ka ndwara uru muno ni kesha ndio akesha ni kesha ndwara kesha okay direga okay ni Grace ya kesha ne tayana thiguku tia no horo wa kesha wa Grace ni kumare kesha ira ndathire ngiona mutumia ri ti ndacokegi mawanya mbura rutitwo kesha indi kai Turi no kinya thire gokore rere gucokia ngatho. Ndugithie kesha ngicokie ngatho. Uyu ni mwaka wa gatano. Ndugithie kesha ngicokie ngatho. Ngwiciria. Akone ngathi ya that first wanyambura ndamuoneire kesha ya that first. Kogu. Wacha bidire ya that first joke ndici ingi. Wanyambura ba. Hello. Saba ni kwega mundu gwitwo fresh ya ndi mahe kwa waciko aumite ya anyway rĩu clinic haifungwi clinic ya gwakwa ndĩhingagwo utikire gwakwa ndũ mararinta clinic yes of course rĩu kaiheana thigũkũ yes thigũkũ ndĩraheana rĩ nĩ thigũkũ hũthũ mũno makĩria na ndienda kũhe andũ aingĩ ya kuheana thigũkũ ya rĩrĩ ya buroti 5
Na rĩu rĩ Thiguku ya broti thano rĩ ona ingĩtũma mapu haha rĩ Thiguku no uko cikirĩrĩru ona kona gĩtũma mapu ona kĩoye nĩ kĩmwe ona niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ barothi acio tũmĩire rĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ ona tagũtinda ũkĩonera Thiguku rĩ angĩkorwo nĩ broti thano rĩ na mapu rĩnjĩtĩtio haha rĩ no anĩra tu rĩu makorwo moĩ anĩra tu makorwo moĩ atu hau nĩ wakire hiki no mwana wene waumĩririe na Kenya kwa sadi ngĩko hiki nĩ ngirigana certificate thengiri Joria makaruga nĩ ngirigana na waningĩrĩirie njike na thikĩrĩria heka ngĩna konyonire ndiũka nĩ andũ megũthondekeire atĩ ningĩ wakwa ũikara na mũtumia na ndũĩkĩte ũhiki o mweri ũrĩ ha thigari 2,500 nĩ andũ mararia maũndũ maingĩ mũno andũ mararia mũno ndia kwaria mũno na konde na thirĩ wa thirikari ũngĩtarwo nona we nginya ngari nginya indo cia no thirikari ikwendete twĩke ũguo kĩa hinya nĩgetha twĩke ũhiki tondũ wakĩrĩkia kũrĩa twĩke ũhiki waikara na mũtumia ũtekĩte ũhiki o mweri ũkaheirwo biruta ya maĩ athiĩ thĩna na harĩa gathirĩra rĩ rĩu wike agora ingĩti kũrĩha no harĩa ũgekĩra ũhiki nacio ngarenga rũracio ũcokerio mbeca icio no cirengwo tax ani ngarenga rũracio cirengwo tax ũkĩribandĩrwo ani ngarenga rũracio rĩu rĩ tũthiĩ ha Thiguku yes Thiguku ĩno kerĩ gĩũka thaa cigana niĩ nĩ wenjetereire rĩu rĩ Thiguku ĩno hana atĩrĩrĩ andũ angĩ itetagia imabu na ihenya na haha thĩinĩ inbox tondũ ĩgĩtangathwo rĩ ũkorwo wĩ thĩinĩ tondũ thutha wa kũheana ofa iria tũheanĩte rĩ yes cia andũ arĩa 5 makainũka na ĩka 3 na angĩ nuthu ĩka na VIP wa VIP nĩ arainũkia kĩmwe yes ndĩraigua mũndũ wega gũkĩheana Thiguku tũgũkĩna Thiguku na mũno mũno makĩria atwerofu yes ngeciria heane mbũri onanga nĩ thenge ĩrĩa ĩrũhia thenge ĩni ĩrĩa ĩrĩhia ti rũhia hĩa ona igĩrĩ nĩgetha mũndũ agĩke atĩ nĩ ũndũ wa Thiguku nĩ ũndũ wa kĩkĩtwo rofu andũ ingĩ matiko na plan thenge okay thenge ti ng'ondu ti harika ti mwatĩ thenge yes haya thenge ĩraingĩra thenge ta matarĩrie ta ũrĩa thenge mũndũ aragĩa na thenge tondũ na ino ngĩenda kũgĩa na thenge ĩno rĩ na actually mũndũ wothe aragũra buroti between today and Friday next week na ti andũ othe ndĩrabatara andũ just 5 people andũ 5 a mbere okay andũ 5 a mbere akũgũra buroti kuma ndagĩka ĩno nginya Friday mũndũ thenge tũkiuma harĩa magĩkorwo marĩkĩtie kũgũra ũcio wathira mbũri nĩ yathiĩ ũcio wathira koguo thenge ici ti ĩmwe no rĩu rĩ thenge 5 andũ magĩthiĩ kũracia rĩ mũgũthiaga kũgũra na mũkorani atĩrĩrĩ ciakwa nyumaga atĩa hihi nĩ 2,000 nĩ 3,000 aca ciagutwo nĩ 5,000 rĩu ĩno yaku thenge rĩ nĩ thenge mũthemba ũũ nĩ no ũgũre gathenge ka 1,000 rĩu no gathenge atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa thenge ya kĩndũ 15,000 thenge ya 15,000 yes karĩ gacaũ ti gacaũ tondũ thenge ya 15,000 nĩ karĩ gacaũ rĩu mbũri ma kĩndũ 5,000 hau ũguo 6 no wenda kũheana thenge ya kũheana thenge okay ya gũthĩnja yes andũ 5 higa tũinũke harera habu ndĩrenda andũ igana 5 between now and Friday koguo mangĩigana thaa icio tũimĩte harĩa nona ciuga tũmĩte mabu na no ndĩreka ũguo nĩkĩ tondũ rĩu he mũndũ wĩ nja wa bũrũri ariguo famĩlĩ yake mweri twĩrobu kũmatũmĩra kĩ ta mahege ũhoro wa thenge ndumage mabu ci haha mahege ũhoro wa thenge wĩ mahege ũhoro wa thenge rĩu inyuĩ mũrendia mabu haha ndiramba gũtũmanire Kenya meheane ũhoro wa thenge ĩtiai harĩa for now 0720 203 721 0720 203 721 rĩu rĩ na rĩu ngĩũria nĩ kĩmwe barothi yes mũndũ mwakĩingĩra VIP rĩ gĩthi buroti 5 ti thenge 5 ũyũ ndũgĩthira akua ciothe sawa no kũmũria ndĩramũrĩria kau no Gathiguku gagũtugana
na mũndũ atugagwo ũguo ndũngĩkorwo tugagwo ũguo actually rĩu nacio rĩu tũkĩhe VIP mũndũ agũra buroti inya aratugwo tu nĩ agũrĩte inya kaheo ĩmwe aya nao maraheo kĩhĩtahĩtano kĩrĩa mũtũkaheana ĩka-rĩ ithatũ na ngĩrĩ nuthu rĩ nĩ tũũ nĩ megũkorwo magũrĩte na tareke ndĩmwĩre imagine ukorwo nĩ warĩa thenge na ukorwo nĩ waingĩra VIP na ukorwo ũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa we wagwĩra maita matatũ in one. Yes. 3 in 1. Yes. Wina thenge. Wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ na wĩ VIP no wongerera buroti ĩngĩ ĩmwe na wĩ highway-inĩ na wĩ highway-inĩ. Yes. Akbar. Hey. Okay. Yes. Turi Atlanta Highway Gardens. Na ndauga kuma ũmũthĩ nginya Friday next week. Koguo mũndũ agĩoka tũgĩo na nĩ Friday thaa cigana kĩroko? Totoka hwainĩ tũgoka na ũndũ mũgeni. Yes. Na andũ angĩ ngũcere mũno na harĩa tũrũgamĩte nĩ mũno thutha witũ kwĩna nyũmba ĩkuo nĩ mũno kũndũ kwĩrige wega. Ũmũthĩ twambire kwĩhera. Mwana thitima. Thitima ĩ haha ũmũthĩ twambire kwĩhera barabara-inĩ ya rami. Nĩgetha tũtikanagererwo mũno. Ona ngari no irahĩtũka. No cirahĩtũka. Twambire kwĩhera rami-inĩ. Tuona tũingĩra na haha thĩinĩ. Nĩgetha tũmuonie gũkũ gũthĩra kũhana. Na ngũcere twarĩkia-rĩ ũkuoya kamera mbere ya switch it off. Ũmĩcokacokia harũgiri-inĩ mone mũgũnda ũcio ũrĩa ũrĩmĩtwo wega. Nĩgetha at least mũndũ akauga atĩrĩrĩ ndekuonaga atĩ ekuonagĩra kũu mbari tondũ no mĩaru ũkĩrorera thimũ-inĩ ũkĩrorera thimũ-inĩ no egũkuona atĩrĩrĩ ona karĩ rũciũ ndagĩka ĩno atĩrĩrĩ tũmuonie kai tũmuonie haha thaa ici ĩno wamĩona ĩno ndio hiyo yes nice ndio hiyo ĩno ndwanga ĩno muona kũndũ kũrĩme wega angalia kanyũmba gathaka piu yes na harĩ na ĩngĩ haha ũguo ĩno ya mburu harĩ hakuhĩ na bara yes ĩrĩa ya mburu-rĩ bara ndĩkĩrĩ gatagatĩ heo ya mburu na mwena ũyũ tũrĩ yes thikĩrĩria barũthi he ngari nguonete harĩa ona ĩrĩ oho no nĩ mamĩona moni nĩgetha njoke ngũrie kĩũria kĩa yes atĩ na wenye wametoa deposit hata sisi tupee kitu Gĩkaĩ hau ndirĩ barũthi aya nĩ mona kĩoro nĩ mona thitima wameona choo wameona stima kĩu nĩ gĩa thitima gĩkĩo kĩu gathiĩ ũguo nginya harĩa bara-inĩ right bas na mahuti marĩa marakũra gũkũ-rĩ nĩ ihuti rĩrakwĩra gũkũ nĩ gũkũraga irio nĩkĩo ũrona njirani ahandĩte kĩ irio mbembe na mboco na gatĩri na mũndũ wetwo Grace Njeri atĩ nĩ heo mbũri gathĩnjĩra ageni kũheo mbũri nĩ kaũndũ kahũthũ mũno nĩ kaũndũ kahũthũ ũrabatara ũkorwo atĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens magua mbũri akĩrĩ haha kuma ũmũthĩ nginya Friday wagũra buroti kahinda kau ũguo thenge tige kũmĩta mbũri nĩgetha tige kũmĩhũthia kũmĩta mbũri tige kũmĩhũthia mĩte thenge wagũra mbayo kuma ũmũthĩ nginya Friday wakorwo ũkĩheo thenge ya ngiri 15,000 no nginya mũndũ akue ũngĩ mobilize andũ atano magũre makũna mũndũ mbũri ndũkamere indo nĩũkaheanwo mbũri Karukuini starĩ ndio kwenye kwambia kũiga mbũri atĩ cia nyama ndũrehe andũ 10 na ndũkamere ũkaheanwo mbũri ucoke woe mbũri icio ũthiĩ wambĩrĩrie nĩ that is it yes koguo ndĩgerera heana thenge cigana 5 ũrĩabatara andũ 5 na ihenya ũhoro ũcio niĩ ndĩũrĩkie yes hiyo maneno ikuwa imeisha hivyo ĩno ndakwĩra rĩngĩ karĩ tũra ndũ nayo nĩ kandi mĩoe gaka igembe mĩoe ningĩ tu araheana thenge nĩ niĩ tiyo araheana thenge nĩ niĩ kĩa kũĩ thimũ nyongerera ingĩ ũrara atĩa nyongerera thenge ingĩ no nyongerere tũngĩcira wega rĩu-rĩ Kenya meheana ici 5 nona kũrĩ na thigũkũ ya Mũritũ Erobu haha tigana ĩno ya kũhanda mĩtĩ ya Mũritũ Erobu nĩgetha wĩyo bange andũ aku ũmaticie ũmere atĩrĩrĩ arabu menye haha nĩ hega tondũ wĩyo kũgũra rĩngĩ wĩ nja wa bũrũri ndũramĩbatara wĩna kũu wĩre andũ anyu atĩrĩrĩ nĩ ndĩramũgũrĩire thenge ya kũrĩa Mũritũ Erobu hũrai thimũ ĩno mũnengererio thenge ndũkamonithie atĩ he handũ ũragũrire buroti aca wemere he handũ mwagũra thenge meke ũrĩa
Gizi ukire gwika ri na thegio si yo inbox yaku niguo ndirerwo you check your inbox turuthenga cingithira uyu atanetwo riu egukorwo i bara koguo Karo igira wonire itwetie kunjereria inbox igira online please nigetha wiki uria na inyu murahurira matiga ikuhuria to ni ndikehera haha na CEO ni hera araria na thimu ni undu wa andu aya thenge ikoguo na ndirahea no ithano peke yake just 5 oro cio thire mundu mwe giticagure VIP ni ndahinga to thenge ciakwa ciuko cithiete ciothe na twikaga tondu ni tuwe mwe customer itu for a whole year mukoretwo na ithui tugukimuima Thiguku niki yes you no njira imwe ya kuheana Thiguku ya gatene na maundu makiri maingi maria matari maringithie atigwa Sarume Ngugi we kuria Riyadh ithika muno makiria Penina ithika mwena Teresia guthera Elizabeth Washira Irene Goro how are you Lea Wanjiko ithika muno makiria he mundu wiga urore inbox no amenye waga kurora ni ndikambũrĩmwo no igua we Wanjira si arore inbox ndamwira uguo ni kurora thaa ici uguo ri mundu cio Wanjira si arore inbox ndamukinyire report na ndio ni aramiceka thaa ici na inyu muramuhurira please uka inbox tiga ikumuhurira nigetha acoke haha koguo ri mundu urenda kumenya twiku wa mbere twikundu witagwo Atlanta Highway Gardens mugunda hutetie highway wirigetwo na wina gate na yo niyo withutho itu no jirani onaga mucii karia kite gacoka kari mawega hau number 2 kuma Nairobi guka haha ni rami gutire handu uraranga tiri utiga guku mugunda thiini wauma Nairobi igire expressway Mombasa Road wigire Gitengera Isinya utiga njira uthika Jiando uke nginya haria turi as we speak hetagwo Mashuru kuma Isinya guka 55 minutes sawa sawa na ni rami oguo karibu sana nigetha wigwatire kanyama turendia 50 by 100 in size 670,000 deposit ire raigirira no ciringi 100,000 koguo waiga ni urenda thenge wetia mafu igirira deposit tondu umenya ni hari kuga ndenda thenge na hari gutuma deposit umenya kuri matuma matoigite farothi ni gutumaira ndi wa mbere koguo ni njui ni umanyire ni thenge riu farothi no rakwenja tiriri yes kacia thira tondu amenya information iyo ukahaguo taguo ndireciria tondu thimu yakwa ni yathira mwaki ala ino ringi ndoya riu iyo ingi ni yathira mwaki ndina power bank ndinayo nende mwana mundu ni mukuru ndarikane na power bank ni ndaigua gukuria kiuria afudika ni muranoti tondu arotire nginya mutungatiri thimu yake hora twire reini ne na power bank no na tumia katonyu ngwiciria ndirabia na riu thina ndacera na inyui wande coka kurigana ndina power bank thimu ikahora uga ndi mukuru ndaigua gukuria kiuria no ngamia kihota gutura social media ini ambio sana umenya no guru I go my son umenya no guru ito baba grele legite ya Penina atina generator go kuida star acha ti generator egaka neke egaka kuina star by the way ugiuko kadi ka kujukia na power bank igi yada hado hathe ndikora ugakuona power bank ndi fara ndi nyumba ndi studio everywhere ni ndenda kada hea Samsung Fold 5 mutisha no agure ndi mutabulite Fold 5 agure kuina star tugerega na kibroti riu ri ngide hero mwiriti ogu no tibi ara Samsung Samsung mwa rakora ngigura ndakurehera ni njui aiko ni oi tutikigerie nani akavani kuna ame no ale tamero no kumahega ndi thimu yako ni mwakiragia riu ri hena mundu ajira urore inbox yes kika ni gukora
Nĩ thimũ ya ndathi kũrora ndako thimũ ya kũrora ya Thiguku. Yes. Nimeona hiyo. Kabisa. Yes. Very good. Rĩu rĩ ni ndĩraheana thenge 5 kũrĩ mũndũ wothe ũkũgũra between now and next week Friday. Sawa. Yes. Thenge 5. Thenge 5. Na angĩkorwo nĩ ndigaru rĩ. Yes. No anga 2. Ha? Thimũ nĩ gwaka no haha. No anga 2. Koguo rĩ thenge ciaku rĩ ambia kũnoria. Nĩkĩ wacihuthia ũguo? Ncambia kũnorio tondũ rĩrĩ. Nĩkĩ wahuthia thenge ciaku ũguo? Nĩguo ũkĩanĩire Thiguku nene mũno Kenya. Thenge nĩ thiu. Thenge nĩ thiu. Citigarĩte 2. Itigarĩte 2. Aya. Kũrĩa tuge atĩa rĩu? Igokine stagĩte atĩ ndangĩtoka na thimũ ndĩgataxo. Tukarĩha igoti. Ithuĩ tukarĩha wakinya ũgatwĩra tũrĩhe igoti. Rĩrĩ magati citigathenge 2. Itigarĩte 2. Na ndĩreciria ona ũngĩrĩkĩria hau nĩgetha arĩa metoro magĩũkĩra nao matigakĩenge. Tikamime mweke. No tũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie by the way. Tũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie. Twenda gũcokanĩria nĩ tũrenda kũmake history. Tũrenda history. For the first time in Kenya. Tũinũkĩte mbere ya thinacara. Kwĩna riũa na kwĩna mbura. Na tũinũkage mwana nuthu. Twaragia tuonaga o magego. Rĩu rĩ thogora nĩ 370 with a deposit of 100k, the rest payable in 6 months. Ucio nĩ mũndũ wa cash. Thutha wa gũteta mũno nĩ tũronire ona mũndũ wa installment tũmũhe kamweke. Yes. Retia 770. Ũrĩhe na mĩeri 8 na deposit no 100 rĩmwe. Aitũ tĩhega andũ aitũ. Ĩtũ no igwe mĩeri 6 mawe ona ũkĩenda andũ ũngĩhota no mĩeri 8 nĩ ũkũhota. Tũrakuongerera mĩeri 2 extra nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhotekeka. Yes. Thogora ũcio nĩ inclusive of title transfer na maũndũ mothe nginya mũthenya wa Investors Day, na koguo ona we ũtekũhota kuona kĩndũ gĩgwĩtwo thenge tondũ hĩndĩ offer ciroka itikorwo ci cia mũndũ wothe, ona mbura ti ĩrahotirwo na nyuki ahotirwo nĩ mũndũ ũmwe. Atiguo rĩu koguo rĩ nĩ wega kũigithia gũkũ Atlanta Highway Gardens tondũ one tarĩ mũndũ ũkũgũra tũburoti twake tũna arongererwo kĩgima aingĩra tondũ immediate turagũra 4 ũrakorwo kĩingĩra thĩinĩ wa VIP club ũkegwatĩra kamũgũnda gaku kega ũngĩũka wake mũciĩ ta gaka kana ũrĩme handũ ta haha ũguo tarĩ andũ mendete kũrĩma ta niĩ ũrĩme kamũgũnda kega mũno haha harĩa gako hehega. Koguo deposit yo ingĩra inbox thaa ici wĩtie mabu namba-inĩ ici ngũkũhe, na wona wetia mabu igĩrĩra deposit wĩgĩre gatĩri handũ hega hairige hena thitima na maĩ na highway kahutĩtie highway kena gate ya cuma na kena jirani to ũyũ na handũ ngĩũka ũrĩme na handũ hega we na nĩ njũĩ jirani ũrĩa nĩ tu kũmũthuthuria tumenye nũ actually faruthi na ndika no ihote gũzoom na ndĩrenda ndĩmonie rĩrĩ tũrĩ hakuhĩ na highway kĩrori nĩ gĩathiĩ makĩona kĩu nĩ gĩaturũkia aithũrũ kazoom rĩrĩ kana nĩ ngũhota gũzoom ini marakĩona marona mũthanga ũcio nĩ mũthanga oi harĩa mbere marona kĩndũ kĩa ngirini na nĩ marona matangi merĩ mairũ matangi merĩ mairũ na hena rũgiri na kĩndũ kĩngĩ kĩroneka kĩa ngirini mũtarona wega. Brother nĩ ngũgũtambũrĩire thimũ ĩko thimũ nĩ ĩhota gũzoom kũrĩa guothe about a kilometer and a half. Alafu nona haha hena mĩciĩ mĩingĩ mũno. Haha hena mĩciĩ haha ũguo. Na mĩciĩ mĩingĩ mũno. Maya nĩ mahiga ma ndarugo me haha maitĩtwo haha. Maya. Yes. Na mbere ya mahiga maya rĩ haha ũguo ĩno nĩ barabara ĩno ta ina hanini. Ĩno nĩ barabara ĩkĩrĩte kuma ĩgathiĩ mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa phase 2. Yes. Ĩhiũkĩte ũguo ĩgathiĩ ũguo nginya phase 2. Yes. Na tũrigithĩirie na irĩma by the way. Yes. Very good. Good. Tũkũrekeria hau. Rĩu rĩ tũmena atĩrĩrĩ. Yes. Wona wetia map rĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũigĩra gũkorwo wĩna thenge ĩyo rĩ nĩ wetia map na kũiga deposit. Yes. Mabu na kũiga deposit ya ciringi 1,000 wetia map ucoke ũhetũkwo. Yathira nĩ yathira. By the way ona tũmage mbeca ũkĩrĩmage thenge yaku rĩ
ona cie thiru gukira wicarithirie koguo thank you muno kuri inyuĩ mwatwirorera inyuĩ mutwihokete inyuĩ mutwendete tukumwacu undu umwe ungikuna turugamite handu tukiendi umenye mugunda ucio ni genuine na wina title. Yes, that is our tradition, that is our culture. Na ino ni project ya 17 kwendia online. Yes, na project iria twendetie online iria tutaheanite title no dominion na Utugi Gardens kuria Matu na kuria turoimire tugiuka guku Malindi Bethlehem City. Faruthi reka njuge kaundu kanini tukirikiria ndimere ati Maryland Realtors Limited ni koragwo iri thiini wa kiama kiria gitagwo Association of Real Estates thiini wa bururi wa Kenya. Na ni wega nigetha na mundu angiingira thiini wa website ya real estate uthie wethe Maryland ni umikora hau thiini. Uguo ni kuga atia turi athuthurie na tukonekana ni tuta wira mwega na wira mukinyaniru. Koguo ri ona taguo twetha muno ri ukiuga twe thiini wa real estate associations iri thiini ri tutigiko tukuturia kora tondu bata umwe wa kiama kiu ni komba kweheria mikora thiini wa system ya wendia wa migunda. Koguo ithuĩ twĩ thiini watwethania gutukora na ningi ungera utumenya makiria ri uingira thiini wa ngenda citu yokinyanirie uingira thiini wa Facebook twitaga Maryland Realtors Limited, uingira Twitter, uingira Instagram, ona kana uingira thiini wa website ya www.marylandrealtorslimited.co.ke, ona ica ikuhi YouTube. Oh yes, very good. Rebecca no woka wi wa mwisho na ni acokerio ni Elizabeth Wachira ori huku ni wapi. Elizabeth nake ni murutwo mugiru mani machupi mari maikara haria mbere. Amwira Rebi mashuru koja amuta Rebi ucio ni Rebecca riu eni Rebi ndagikora ungeta mutumia aku akawata Rebecca umeta Rebi ndagikora. Just for the clarifications, woima Nairobi uraingira Mombasa Road gitengera Isinya gacoka gakinya kundu guku na ndoiga wega ati kuma studio ya Faruthi wa Thayo TV guka mugunda ni Rami kuguothe uroka Rami tondu uroka wi highway ni ciothe tondu uroima highway ya Mombasa Road ukoima highway ya Isinya ukaingira highway no ya guthie Mashuru. That's na marigwa tunyoni na marigwa tunyoni tuhoreru wega muno we. Yes, ujirani ogwo ciokagirio tunyoni tunyoni uyu. Alright, riu tukurekeria hau mbarikiwe sana agenia nia sita guguya na matunguha ukira ndomba sita guguya ne guya. Alright, ni sire gona ngima. Okay, yes, aikaria kada vivi ona uguo no twaigua kuniko na riu gure Faruthi tondu tukwenda guthi hari oguo ri tuma haha ri ni ukomba kuhoria ka tuguthi roho tondu ni kwene ri ni kumwera ka video ni kwena wahota guthi ukore soja akurie ni nini agutunya thimu no amejuguta kore kuna thimu ati acirigire kabuni ngigure ngi agoro nyama so tere director aza dikwetero riu marathima muno makiria mundu no ke inbox via 0798 008 008 008 kana 0720 203 721. Undu mwe ndakena ni ati riu wina kindu ngi surprise andu anyu aria me Kenya nakio wena unabatara kugura buroti negerwo thenge nigetha umere ndina gathiguku kanyungu muikiria ona ndire pangite wega no ngai ni nomenya wande gutira ke mataririe ni kigirathire na mbere uma ni athikia muri thenge rita riri hindu yake ngadie kire thiguku ina mutwe na Faruthi njuge mtawe reke njuge ndu kaba kwaria ma Veronica nya tutumira kanyamu tugutukiria kanyamu na haho haya uyu ni witu tatutigo uyu na tundu ihuthire ya gutumirwo kariganirwo na ndana tumangiri imwe kaba ngwire ma acha ndana tumangiri imwe eno VIP igi haya okay eno VIP igi giru haho uguo na hamwe no uyu ngiri turare ici ni ndatonga na ni nguonaga ndwireke ngwire ndihoragwo ni heho uguo tuhu
Ona ũngĩtuĩria wega ri akuma cia concussion yakwa tu nĩigua ndĩna thĩna wa mũmero. No horo wa rĩrĩ, abetika no horo wa rĩrĩ. Nĩtũ igua ndĩna thĩna wa mũmero. Barothi tigana mũmero. Ũcio ona nĩ ciakwa. Tigana mũmero, mũmero nĩ kece ratũma kana rwĩmbo. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ. Yes. Mbũri ũkwenda ciira twambĩrĩria hau. Nĩ ma ndona. Haya, sawa. Mbũri ũkwenda cigana? Reke twarĩrie haha mĩtambo-inĩ. Mbũri ũkwenda cigana? 5. Na already VIP nĩ nyingĩ. No tindehe. Tindehe. Rĩu hareke tuge atĩrĩrĩ. Wona tuma haha rĩ. Rĩu ndũkahũthia ofe ĩno we. Ai. Ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ list ya ndĩnayo haha rĩ. Ona ningĩ na list. Tuinuke. Please akoni urenda thenge ta njarĩrie nĩgetha nani thingikare handũ na thenge ciakwa. Kĩrona kwarĩrio. Rĩu haha nĩ rĩrĩ. Niĩ waingĩra VIP atũma mbeca mbere. Watũma mbeca rũthenge-inĩ. Rũgano rũu rwathira. Watũma mbeca. Tondũ nĩ barothi hata kuga atĩ VIP tondũ atĩ nĩ mũndũ ũmwe heombo ethenge ĩmwe ndingĩtĩkĩra. Aingĩra VIP broti nĩ 5 thenge nĩ 5. Gũtirĩ handũ akĩni ngũheanaga ofa. Gũtirĩ handũ atĩ ofa ĩkũhanaga ũguo. No ndũkũhinyĩrĩria rĩrĩ. Aratakwa. Nona niĩ ni mwene ofa nĩ ndĩmĩstructurete. We koguo ĩ. Kugu nĩ ndĩramenya ofa ĩno ũrĩa ihana. We tigũkĩrwo mbara ciaku cia thenge. Tigũkĩrwo mbara ciaku cia thenge. Kĩrĩria. Mũndũ ingira. We nĩ ũrahĩngĩca we. Niĩ reke njugue ũrĩa kũrĩ. Kaide mũhe thiri. Nona ũrĩa ũtũmĩte mbeca aspa. Reke nyigĩre thimũ-inĩ. Tuga atĩrĩrĩ arĩa megũtũma mbere atano a mbere rĩ. Mbeca rĩ. Acio nĩo maraheo thĩ. Ũguo no wĩtie mabu. Yes. Na ũrwo nĩ thenge. Na by the way, nĩgetha tũtikakorwo na mbarũ na hanini. Ũngiuga atĩ nĩ gũtũma ũratũma mbeca wĩrwo nĩ ma. Thenge nĩ yathira rĩ. Tũtihenanagia ithuĩ twaragia ũhoro wa ma. Thĩna nĩ ũmwe ũtũme mbeca na thenge nĩ ciathira. Aca ũthikĩrĩria. Wambe ũrie. Wambe ũrie. Actually we wambe ũrie. Yes. Na andũ arĩa mekarohoka no ikĩrio mahu ũkoya ithaa rĩmwe. Ta wa muyo. Kaĩ gũthitanga haha. Watigirwo nĩ kicanju wanu. Penina. Penina. Please, imagine mama wĩtĩtie mahu atĩ wathi gwĩkĩra mbeca no andũ nĩ igana ũratũma ũgakora thenge nĩ ithirire. We, ũmenyerere hau. Atĩ hope no taxing thenge. By the way, tũtingĩmenya kanyamu kari. Kato jamu ndio gũbatara gũtaxo we. Tũhagĩtaxo ithuĩ. Tondũ arĩ ithuĩ ya taxo nĩ thenge. No ĩno no tũtaxire rĩrĩ wathĩnja rĩ. Aca mũndũ wa thenge ndatũheitia. Nĩ athĩnja rĩ atũrenge indo cia nda. Kathoinũke. Marathimwo mũno makĩria. Tũcemanie inbox ngetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you so much. Orere mbura yambĩrĩria rĩ. Toko nĩ twarĩkia. Thank you so much. Mbarikiwe sana. Bye bye. Nĩtũmwendete mũno na Ngai mũrathime. Veronica, thank you so much. We appreciate your token. Tũkũrĩa. Nĩndĩramenya nĩ cia concussion. No tũcirie. Okay. Hakuna shida. Bye bye. Bye bye.